Good, thank you mũno. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV, hashtag ĩyo kuma o ira nĩyo ndĩronaga kwa ũingĩ gũkũ SMS-inĩ. 2258 nĩyo namba yakwa SMS ya kawaru, ũngĩkorwo wĩnayo no ũhũthĩre ũrie gavana kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo kana mawoni ũngĩkorwo wĩnamo ndereti-inĩ ĩno twĩnayo ya ũteti na ũtongoria. Twĩna gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu, Mheshimiwa William Kabogo. Gavana, ũhoro? Habari asubuhi. Salama sana ndugu yangu. Nini? Ndirĩ na ũru. Tigo kĩroka. Ĩĩ. Na ndirega kĩratũ kĩna rũkũngũ. Ĩĩ. Ndĩrega gũkĩra tene ũguo. Aca. Ĩĩ. Ira nĩ tũragwetereire. Poleni sana. Na nĩ weka wega nĩ gũtũhe pole icio tondũ pressure ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ ĩrarĩ nyingĩ. Na ndĩrahĩngĩcĩkire. Ndiroĩ andũ nĩguo makwendete. Ndekĩre ũguo ngĩthiĩ kuma rĩ. Ndiramenyaga traffic nĩ yaingĩhire. Ĩĩ. Kuma ũthome ũguo thaa 1 rĩ. Ĩyo. Ici ngari hau. Nĩguo. Gũka nginya Mũthaiga Ĩĩ. 1.5 hours. Nĩguo. Ndiramenya nĩkĩ Mathaa kĩrarĩ marathirĩra bara. Koguo No nĩ weka wega. nĩ pole mũno. Nĩguo nĩ weka wega tondũ ũmũthĩ nĩ wokĩra tene. Ĩĩ, 5. Makĩria Ĩni. na SMS nĩ nyingĩ gũkũ ciũkĩte maroiga ũtuĩke njamba ya rũrĩrĩ. Nĩguo. Wamakio nĩ kĩ? Ndaigua hera Njoroge atĩ nĩ ũmakĩte. Nĩ tondũ rĩrĩ, bũrũri no siasa. Akorwo ti siasa nĩ ũici, nĩ corruption. Tondũ corruption ndũngĩmĩta kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, nĩ ũici. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu kĩrakorwo kĩarĩrĩrio. Na waigua mũndũ agweta ũndũ, hatirĩ ũndũ mararĩrĩria wĩgiĩ gũkũria bũrũri. Ngacoka ngarora ngona ta mheshimiwa president aigirwo kona-inĩ ĩtakoragwo ĩ wiki, tondũ ona njamba cia gũkũ gwitũ handũ ha gwĩciria ũrĩa cikũrehe maendeleo ĩ gũkũ region itũ ya Central, nĩguo tũkoigaga ĩhĩ twarĩire kĩna, ĩhĩ tuonire kĩna, na ithuĩ ti kũheo tũrenda, twendaga kũheo. Aca. Twendaga kũheo opportunities. Ĩ thirikari ĩthondeke opportunities tũngĩhota gwĩtho, tondũ ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra. Region ya gwitũ ti ya ithayo. No Rĩera rĩkorwo opportunities rĩ handũ ha gũthiĩ kũgĩra rĩ, marathiĩ kũhũra ũrĩa mekwĩbanga. Ĩĩ, atĩ na harĩa 22 magakorwo maikarĩte atĩa. Na niĩ ndoigire o tene na without fear of favor, tũtigathurana tondũ nĩ tweranĩire. Aca. Tũgathurana kũringana na maendeleo marĩa tũkareherwo. Ti tondũ wa kwĩranĩra. Ona mũndũ ũyũ korwo nĩ athomaga wega rĩ, nĩ angĩonire nĩ kũmũteithia ndĩramũteithia. Atĩ hatirĩ kĩranĩro kĩho. Hapana, kaĩ ithuĩ tũtamwĩrĩire gĩtĩ na tũkĩmũnengera. Nĩ ũrauga atĩa, Ĩka Gavana? kana tiguo? Nĩ mweranĩire. No ũkorwo wĩ mĩaka 10 wĩ deputy president uge ndũteithĩkĩte. Ona ũngĩkĩmũrora githĩ ndakĩniarĩte gathithi wega. Tũrarĩrĩria cia 22 ciake. Ndoke atũrutĩre wĩra, agatwĩra o ũguo ndĩrarutire wĩra nĩguo ngwenda gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Ĩĩ, kũruta Kũmũrutĩra wĩra. wĩra. Ĩĩ. No rĩu warora andũ aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareciria no ũcio, tiga mwanake ũmwe gwĩtwo Wambũgũ kũrĩa Nyĩrĩ. Andũ aya angĩ othe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareciria, makirire ki, mahingũra kanua mahingũraga 22. Kaĩ matangĩ support president tũkũrie bũrũri? Na harĩ na mahĩtia gwĩka ũguo? Mahĩtia makĩrĩ hano, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa maheirwo. Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩ ũrandigithia nĩ atĩrĩrĩ, mathiĩ na kũu mĩcemanio ĩ, maigaga mararĩrĩria andũ a Central. Twamatũmire rĩ? Handũ-inĩ ha. Nũ twatũmire athiĩ akoige ũrĩa tũgekia kura? Ĩ kana he hĩndĩ mwekire gĩthurano hihi ndĩ rũraya ngĩaga kũigua gĩa gũthurana, nũ ũrĩthiaga kwarĩrĩria rũrĩrĩ? Kuria ndathiĩ arĩrĩria andũ ake Gatũndũ, Ichũng'wa arĩrĩria andũ a gwake gũgwĩtwo Kikuyu. Ĩ mathĩna marĩa me matũra mao, constituencies, mau nĩmo macagũrio makarĩrĩria, no ti gũthiĩ kuga atĩ tũrĩ o thutha waku ũũ. Ĩ No namba- waiga tũgakorwo ũguo hĩndĩ ĩyo. Ĩ namba 2 tũgĩcokia guoko Gwake. Ĩ kũrĩa twera. Agĩrĩirwo nĩ gũtũcokeria guoko nĩ kũmũhe gĩtĩ. Aiya. Kaĩ kĩngĩonekire o ũguo? Ah, bana. Kaĩ niĩ ndarĩ gũithe ndiarĩ hau. Eh? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Icio nĩ side shows. Tũtirĩ na thirĩ. No, tũtirĩ na thirĩ waũ. Mũndũ ũrĩa ũheanaga kura nĩ Mũkenya. Nĩguo. Ũcio nĩwe wĩna thirĩ wake. Ĩ kana tiguo? Tondũ nĩ akũheire wĩ Wĩra. wĩna thirĩ wake. Yes. Tiga No nĩ ndũngiuga atĩ ĩhĩ arĩa me kũu nao makarĩhwo nũ? Haya, tiga nĩ deputy Arĩa rĩ. me kũrĩa kũngĩ gũtarĩ Makarĩhwo thirikari-inĩ nũ? makarĩhwo nũ? Haya, tiga nĩ deputy rĩ. Uhuru wa Kenyatta nĩ angĩatuĩkire president. Akĩrĩ Ngai woigire. Cira cira watuirwo nĩ Ngai ti mũndũ. Ona ũrĩa ũgatuĩka 22 no Ngai ũgetĩkĩra. Rĩu mwaugua ũguo rĩ, inyuĩ mũrĩ gũkũ Mount Kenya rĩ. Rĩu wanjĩra ũguo rĩ, Ona tũtingĩraria cia andũ acio, tũngĩraria cia bũrũri tondũ rĩrĩ, Ndĩrenda tũthitũkĩte rĩrĩ, tũthitũkĩte nĩ ingĩ. ũkuona Alfred Gatera Yes, araririe na nĩ wenyewe kwa wenyewe. Ona tũngĩambĩte gũtigana na ũhoro ũcio, mambe marĩane kuma mwena ũrĩkũ. No no tondũ gũikaraga tũgĩthukagwo ta rĩu ndĩrona mageria gũtũthukia atĩ ĩhĩ, inyuĩ mũtirĩ andũ ega, ĩhĩ mũhana rĩu nĩkĩo ũrona mambĩrĩrie ũhoro wa mao mao karĩ wĩ thirikari-inĩ. Deputy President wa Kenya nũ? President wa Kenya nũ? Mawĩra arutĩrwo wĩra kaĩ gwĩ thirikari cigana gũkũ? It Thirikari is nĩ just ĩmwe. one government. Thirikari nĩ ĩmwe. Yes. Na Na andũ acio nĩ moimire mĩgũnda na makĩrĩhwo. Yes. Rĩu maracokire kuo ningĩ marĩhwo rĩngĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, Kamau, aitũ arĩa maumire mĩciĩ yao kuo rĩ, magacoka rĩ na thirikari hakuhĩ kũnina mĩaka 6? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Tũkĩarĩra ndeto ĩyo, mheshimiwa rĩ, kwa andũ marauga inyuĩ mwĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, gũkũ Mount Kenya, nĩ mwĩguaga mwĩ sawa, mũiganĩire. Nĩ kũrĩ arĩa mena Ikuru, arĩa mena kũrĩa Uasin Gishu, arĩa me Lamu, arĩa me kũrĩa kũngĩ maragia rũthiomi rũrũ Ona tũraria. rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna Arĩa rĩ, kĩrĩa moĩ kĩrehaga atĩ- thĩna, bwana Kamau rĩ, nĩ mũgayũkano ũcio. Mũkenya is supposed to be able to be comfortable anywhere in the republic, regardless nĩ wa kabira ĩrĩkũ, nĩ wa religion ĩrĩkũ. That is what unifying Kenya is all about. Ndũngiuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ Rift Valley nĩ ekũigua na guoya wake. Tũrĩkinyaga o ũguo twathiathia tũgathitũrwo tũgathitũrwo atĩ andũ nĩ tondũ mekũhũrwo. inyuĩ mwĩ gũkũ kĩanda Mount Kenya nĩ mũrauga gũtirĩ guoko mũracokia na nĩ mweranĩire guoko kũu. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ, akona haha rĩ Rĩu nĩ mũramũikia mahĩtia hatĩka-inĩ. Tũtagagia cira ona ũtoĩkaine nĩkĩ kĩeranĩirwo, no warĩ ho, no warĩ ho. Rĩu ndĩraiguire mwambĩrĩria kwaria ũhoro wa kwĩranĩrwo, maracokia nginya o independence, ĩhĩ anga Kenyatta nĩ arĩire ũ, ĩhĩ anga Moi nĩ arĩire ũ. Tũgũtũra ũguo? Kenya is governed by the rule of law and as known by the people of Kenya arĩa macagũranaga. Wĩna ruo ruothe na Deputy President? Nĩ ndirĩ na ruo na hanini, ona ndĩmwendete mũno. Rĩrenda kũruta wĩra nĩ arutaga. Ĩĩ. Na korwo twamũ encourage, we ruta wĩra, tigana na ũhoro wa gĩtĩ. Na waigua harĩa hothe hario, Mombatha hario no ũhoro ũcio, kũrĩa kũngĩ kwario maragũri no ũhoro ũrĩkũ wa 22 wĩra ũkarutwo rĩ. Nĩguo, thengio. Woiga atĩrĩrĩ, twehereire rĩu ndeto ĩno, governor, atĩ president e handũ hatĩka-inĩ, nĩ ta egakona-inĩ eika. Nĩ woni wakwa. I could be Maũndũ wrong. maku, tondũ andũ arĩa twathurire nĩ ta mamwehereire. Ta theria hau wega. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩrora nĩwe kwĩragwo "a picture speaks a thousand words". Atĩ mbica nĩ ciaragia. Ũngĩrora mbica cia andũ aya rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka ona makĩaria matirĩ, no mĩcemanio ya weekend kũrĩa marĩ makĩgeria kũrehe agenda ĩrĩa ĩtarĩ important at this point in time. Nĩ ingĩmera ambai mũige mĩrigo thĩ, mũrutĩre Kenya wĩra. Thiĩ o harĩa ũrĩ, geria gũteithia president na agenda ciake hinya. Rĩu ta ya health rĩ, health nĩ kĩndũ very important he bũrũri, na ũngĩrora guothe rĩ, ta gwitũ Kiambu rĩ, nĩ twageretie gũtindĩka mũno ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu maũndũ mau nĩ macokete thutha kũndũ kũraihu mũno. Rĩu president ena agenda ya kũrehe universal health care to every other Kenyan. Kaĩ tũtangĩ embrace kĩũndũ kĩu twambĩrĩrie gũthiĩ nakĩo? Rĩu president ena ũndũ wĩgiĩ gwaka mĩciĩ so that Kenyans moime slum-inĩ, Kenyans magĩe na mĩciĩ mĩega ya gũikara. Kaĩ tũtangĩ embrace ũhoro ũcio? Rĩu president aroigire mũthenya ũngĩ project iria njerũ andũ marabanga kwambĩrĩria ciambe itiganwo nacio, twambe tũrĩkie kĩ? Iria ngũrũ. Ta rĩu ũngĩrora gwitũ rĩ, ndatigire mathibitarĩ maigana mana. Thika. Wangigĩ. Wangigĩ. Ĩ nuthu nĩguo, Kikuyu Thogoto ĩ nuthu nĩguo, kũrĩa Limuru Tigoni ĩ ĩ nuthu, Rari Kĩrenga ĩ nuthu. Ĩyo ya Rari nĩ ndĩmĩũĩ mũno. Ciatigarĩte o about 40 million each thibitarĩ icio ithire. Na Korwo thibitarĩ icio nĩ ciekĩrirwo rĩ, rĩu ingĩrĩ na ndawa, ingĩrĩ na andũ magĩthondekerwo Nĩ kuo. ciatiganĩirio. Ndwĩre tũtikĩonete. Nĩ ngeraga ngĩhĩtũka Wangigĩ, nĩ ngeraga hau ngona o harĩa yatigirwo noho ĩrĩ, Thogoto noho ĩrĩ, na ti kũ blame, ndĩra blame Waititu atĩ ndaruta wĩra. I'm only saying, why waste resources? Nĩ tondũ mbeca icio ti cia Kabogo ciakĩte thibitarĩ icio. Nĩ cia thirikari. Handũ ha gũkĩongerera nini cia thirikari ithire nĩguo ithondeke andũ rĩ, kaĩ tũtangĩka ũguo bũrũri mũgima? Na ndiraria ũhoro wa Kiambu wĩ iki. Nĩ Nĩ nyendaga Kenya ng'ima. nĩ nyendaga Tũtige gũkorwo kũ-appoint na white cira wa elephant Kiambu. projects. Tũtige gũkorwo na white elephant projects. Nĩguo, thengio, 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 bwana Kabogo, na nĩ ũcenjetie mũno, nĩ ũcenjetie. Mwĩrĩ. Kĩrĩa ona mwarĩrie. Rĩu nĩ gũgĩikara gĩcagi. Atĩ gũikara gĩcagi. Gũikara gĩcagi na kwaga gũthumbũka. Niĩ ndaiganĩire. Njigua Nĩ ũkĩra atĩ tondũ Mũmathai ndatũraga harĩa oimĩrĩire atĩ gĩthurano nĩ gĩathiĩ ũrĩa gĩathire, tũtũre tũgambaga ũhoro wa nomination na maũndũ marĩa mangĩ. We said you got government, now work. Nĩguo Gĩkũyũ kiugaga atĩ mũndũ ndagayagwo e muoyo. Nĩguo. No nĩ gũtuĩkaga atĩ amwe anyu mwaregirwo kana mweheririo nĩgetha President Uhuru arĩkia wathani 2022 Gĩkũyũ gĩtikanakorwo na atongoria njamba mekũhota kũria Angĩkorwo arĩa matweheririe ũcio nĩguo warĩ mũbango Nĩguo wao, I will tell you they will fail completely. They have re-energized us. Yes. Ĩni. Rĩu wĩna mayo. Tutakuja na bang kabisa. No nginya tũtindĩkane na maũndũ. Thengio. Haya, tũke gũkũ warĩ gavana wa mbere Kiambu County. Kũratuĩka atĩ nĩ mwatigire mwahingũra kaunti cia hitho o wodi o wodi. Kiambu ĩna wodi 60, biashara fund ĩkĩhingũrĩrwo akaunti cia hitho no kũndũ gũgĩkĩrwo ciringi 500,000. Weka mathabu manene ũkona atĩ kwĩ mirioni 30. Hau atĩa tatherie handũ hau. Wa mbere rĩ, criminality ĩribotagwo borithi, ndĩteng'eragio social media kana gwĩta andũ a media mahe news no wa discover secret accounts. Having said that, Kiambu nĩ ya wodi mĩrongo cigana? 60. 60. Yes. Rĩrĩa twahingũrire biacara fund rĩ, andũ nĩ mambĩrĩrie kuga matirakinyĩrwo nĩ biacara fund icagi-inĩ. So ta cabinet decision cia Kiambu itiakagwo nĩ Kambagwe wiki, ciakagwo nĩ cabinet ĩrĩa yacemanagia every month, na ndigwĩciria thĩinĩ wa mĩaka 5 mũndũ wĩtwo Kamau he handũ twagire kũgĩa na mũcemanio wa cabinet, na tũngĩarũgĩrĩire nĩ ũgũkora the next 2 or 3 weeks nĩ ũgũkora mĩcemanio hakuhĩ ĩrĩ. Tũkĩhĩtũkia nĩ twambĩrĩirie nyamũ yetagwo Kopa na M-Pesa na tũkĩ decentralize. No menye devolution is about decentralization of services. Tũkĩ decentralize kuma central, county wide applications cia kĩndũ gĩgĩtwo biashara fund igĩcokio wodi-inĩ ici cia gũkomba na thimũ. The idea was no ũkombe na thimũ na ũkombe through the ward fund hau sub fund ya county. Rĩu angĩkorwo akaunti icio maraiga nĩ cia hitho rĩ, to gũkĩneana mangĩneanĩte borithi maratathi moige akaunti ici nĩ hithe na mbeca ici cithĩte kũna. No ĩyo nĩ propaganda. O ta ũrĩa ũronire Mheshimiwa Nyoro akiuga haha atĩ mandutire na propaganda. Tũgũgĩtũra na propaganda wona kĩũndũ nĩ propaganda. There is no secret accounts. They are there, they are open, they were handed over. No mangĩkiuga atĩ he na ũndũ wa hitho rĩ, ndũkĩendaga kumbũranio narua nĩguo ũgakĩrirwo naguo. Arũgamĩrĩri a kĩgĩna gĩkĩ marĩa nĩ county administrators kana Yarĩ by act of parliament, yarĩ act ya bunge ya Kiambu ĩyo ũrĩa ĩkũmanĩnjwo na fund ĩyo nĩ ĩrĩ fund manager, itoĩ kana no ũguo ĩtũraga, no hĩndĩ ĩyo yarĩ na fund manager na yarĩ na committee ĩrĩa yarĩ under the Ministry of Sports, Youth and Sports. Nĩguo. Haya, thengio. Hĩndĩ yaku rĩ, watwaraga nditimũrano na MCAs. Ũmũthĩ gũtitiguaga ũguo. Nĩwe warĩ mũũru ĩ kana nĩkĩ? Rĩu rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩcokio maũndũ maigana, either Kambogo arĩ mũũru mũno kana aya nĩ maigĩtwo na njĩra matangĩhota ona hanini kũhũra inegene. Ta rĩu ndiendaga kwaria ona hanini ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ what is going on, but it is important to note maũndũ mamwe magĩkwo. Ta rĩu ndĩraiguire atĩ nĩ kwarutwo aruti a wĩra assembly maratwarwo executive. How on earth can that happen? Those are two very independent bodies. One is supposed to oversee the other. Ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora executive ĩraruta wĩra atĩa, ĩhĩ gavana nĩ ekona, ĩhĩ mĩrandi ya gavana nĩ ĩno ndĩkwagĩrĩire, ũguo tiguo twahĩtũkirie budget-inĩ. No ndũngĩruta karani wa bunge, National Assembly, ũmũtware office of the president. It is not possible anywhere in the world. No ndigũkĩenda kwaria ndeto cio ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no kuga maũndũ ta mau rĩ nĩ mekwenda kũrorwo tondũ there must be checks and balances. Nĩguo, thengio. Ũndũ wĩho na wĩyumĩrĩtie tũtanathiĩ kũhũmũka nĩ atĩ kĩgĩna gĩa kaunti ya Kiambu nĩ gĩathire thĩ. Kĩrĩa kĩonganagia o mweri. Hĩndĩ yanyu nĩ kwarĩ mĩtambo ĩrĩa mwahũthĩraga. Karĩa atĩ inyuĩ mwekaga hĩndĩ yanyu kĩgĩna igoti rĩgakorwo rĩ rĩingĩ no ũmũthĩ rĩtirĩ. Ũrĩa ũrĩa twekire. Gũtirĩ. Bwana Kamau rĩ, ta mũtongoria wa hĩndĩ ĩyo rĩ, twaingĩra ũguo 2013, twaikara thĩ tũkĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩraheo kaunti ya Kiambu kuma exchequer ĩrĩa ĩtagwo share itũ ya kuma national cake. Tũkĩona mbeca icio itingĩigana ona gũkũria Kiambu, tondũ warora 70% ya mbeca icio ciathiaga mĩcara-inĩ. Rĩu tũgĩkĩmenya na tondũ Kiambu nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi rĩ, ĩna mĩthubarĩ 8 na county council 2. Tukiona korwo twahota ku enhance revenue collection rĩ, nĩ tũkũhota kũngania kĩgĩna gĩa kũigana na gũthondeka mabarabara na gũthondeka thibitarĩ. So immediately tukĩgĩa na agenda ya mbere ya gũ seal loophole cia kũrĩa mbeca cia thirikari ciũragĩra. Nĩ kũririkana tene kwaheagwo, ũgakora mũndũ ena receipt book 2 ya kũrĩha parking, ĩmwe mũhuko wa ũmotho ĩyo nĩ ya family, ĩno ĩngĩ mwena ũyũ nĩ ya Nĩ ya thirikari. Thirikari. Ũhoro ũcio tũkĩhinga wothe na tũkĩ digitize revenue collection. Tũkĩhota kũruta revenue citũ kuma about 800 million a year to 2.7 billion. Nĩ ũkũririkana ngĩanorwo mũno nĩ MCA ngĩrwo nĩ ndĩragũra computer. In the mind of a layman, kũ digitize kana ICT nĩ computer, no ithuĩ nĩ system. We set up a whole system with over 140 million. Tukigura systems ya actually the best in the world, SAP. Na niĩ ndirĩ ti advert ndĩrekĩra SAP, nginya tukĩgĩa na dashboard ya kuonaga ũrĩa kũrathiĩ, atĩ niĩ ndĩ kuma harĩa ndĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa county revenues cirarogotwo. Ona kamacini kamwe ga POS ga kũrĩha thoko, nĩ ndĩramenya kamacini kau kahingũrĩirwo thaa cigana na nũ ũrarĩha kĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ Wĩ harĩa twahotire hothe ũrĩ. Ndĩ harĩa hothe ndĩ, nĩ twahotire kũ enhance revenue na tũgĩkĩgĩa na mbeca cia kũhota kwambĩrĩria kũgũra, gwĩka maendeleo, development ya mabarabara, mathibitarĩ na maũndũ marĩa mothe twekire. Nĩ tondũ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ ona itekwenda kwaria cia Kiambu, andũ nĩ maiga Kabogo wĩra nĩ arutire. Ona ndĩndona makĩnjĩra haha. Wĩra nĩ arutire. Ũiguaga atĩa? Nĩ ndaigua uga atĩ nĩ ũthiaga kũndũ ta Wangigĩ ũgakora these abandoned projects. Ũiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũgũcera Kiambu ũkona mĩradi ta ĩyo mĩtiganĩrie no ũkaigua andũ makiuga kaba kaba? No Ũiguaga keha atĩa? No keha kĩnene kĩnyitaga, tondũ rĩrĩ, mbeca icio korwo tũtiagĩkĩrire mĩradi-inĩ ĩyo rĩ, hihi nĩ ingĩateithirie andũ na njĩra ĩngĩ. No nĩ wega kũmenya atĩ mĩaka ĩgũka indo icio no nginya cigakorwo cikĩendekana, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa wĩ Wangigĩ rĩ, egũthiĩ thibitarĩ kũ? Mũndũ ũrĩa wĩ Thogoto rĩ, no athire Kikuyu Mission Hospital. Ũrĩa wĩ Rari rĩ, no aikũrũkire Kĩnjabi akarĩhe. Ũrĩa wĩ Thĩka rĩ, angĩtugĩrwo gũtiga thibitarĩ ĩyo ya Thĩka. Koguo korwo arĩa mekuo mehota gwĩciria marĩkie, na ngwĩciria mũito ũyũ ũretirwo nĩ president wa kũrĩkia project cia tene rĩ, he should extend that as government, ĩ tondũ gũtirĩ thirikari ya No hatarĩ na watho rĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkĩhinga. Watho ndũgũgĩthondekwo. Yes, is a matter Wakuga gũtirĩ- rĩrĩa marenda kwĩongerera mĩcara rĩ, maninaga mathondekaga na thikũ 2. Koguo na mangĩenda gũthondeka watho wa kwamba kũ make sure mbeca cia thirikari itirathiĩ into white elephant projects. Ĩ wonage thibitarĩ yakirwo ĩgĩtigwo rento-inĩ na ĩhũthĩrĩte ũgĩthikĩrĩria mirioni 700. Ta rĩu ithuĩ twaka thibitarĩ Thĩka with 850 million na mĩaka 2 ndĩathirire. Nĩkĩ gĩtũmaga atongoria matiganĩrie mĩradi ya arĩa angĩ? Ndĩ mũndũ nĩ akenda, ndarenda gũkiuga ĩyo ĩgĩe na igweta, ĩyo yambĩrĩirio nĩ mũgathe fulani, ĩyo yambĩrĩirio nĩ DO fulani. Arenda ambĩrĩrie yake na ndũngĩrĩkia, nĩ tondũ ta rĩu mbeca cia kũrĩkia thibitarĩ ya mirioni 800 rĩ, it must spread over a few years. Nĩguo. Koguo mũndũ angĩambĩrĩria ũmũthĩ ona no age kũrĩkia. Ũguo nĩ wega maũndũ ta mau kũrorwo. Rĩu ningĩ ũkarora maũndũ ta ma gĩko, ta rĩu ngĩũka ndagera Runda Gĩthogoro na hau warora kĩara mĩena yerĩ ya barabara, warora ciana nĩ kũu nĩkuo irathakĩra, warora mĩtaro ĩrĩa ĩ kũu ĩiyũrĩte sewage, raw sewage. Tũkoima hau rĩ, 50 years after independence nĩrĩ? When will we be that serious atĩ nĩ tũrenda kũruta wĩra ũcio? Thengio, ũrangenia mũno nĩ ũrĩa Ũroria rĩu wĩ nja nĩ ũrona ũrĩa Ona ndĩ thĩinĩ ndaragia ũguo. Nĩ ũrona ũrĩa twaiguaga. Yes. Ruo rũrĩa mwananchi aiguaga. Mũngai ekũrĩa Rũirũ aranjĩra thĩna wa thirikari ya Kabogo yarĩ magoti ma biacara marĩ igũrũ mũno, biacara andũ a Kiambu a biacara nĩ Rĩu ũcio mahinyĩrĩrĩkaga ũcio hĩndĩ nĩ ya propagandist. Propagandist yũra mũnene Mehe mũno mehe. tondũ ũngĩrora magoti marĩa marĩ Ruiru hĩndĩ ya kanjũ, Ruiru was the most highly taxed municipality ĩrĩa yarĩ igũrũ mũno. No tondũ nĩ tuoya Meth Valley na Nari, what we did nĩ kũ harmonize ĩrĩa yarĩ igũrũ mũno ta Ruiru rĩ ĩgĩikũrũka. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa aroiga. Yes, tondũ nduka Ruiru yarĩhagwo 5800 na rĩrĩa ciagũire rĩ ciokire 3750. Ũcio nĩ mũndũ kweli ũramenya ũrĩa aroiga, Kamau. Haya, Mũngai nĩ wanyita macokio marĩa wacokerio. He mũndũ ũranjĩra atĩ Thika yagĩire gĩko mũno na yakoragwo ĩ theru, arekĩrĩria na kuga kaba tũkwenda kũrutĩrwo wĩra gũkũ Kiambu. He mũndũ wĩtagwo Kĩguro. Kĩguro nĩ wa kũrĩa Rari. Kĩguro aranjĩra ngwĩre atĩ ũteithĩrĩrie President Uhuru wa Kenyatta gũkorwo na agenda ĩmwe tu, maliza ufisadi. He hĩndĩ waugĩte atĩ ũngĩheo wĩra ũcio no ũrute. Tiga kũruta mangĩigua Kamau nĩ ndaheo wĩra ũcio wa maliza ufisadi, atĩ ngatonya wabici Friday next week, Jumatatu half ufisadi itakuwa imeisha. Tondũ andũ nĩ gũthaka mathaka wĩra ũcio ti wĩra mũritũ ũguo no ndũngĩhota kũnjĩra Ũngĩũruta atĩ atĩa, Governor? Ndũngĩhota kũnjĩra atĩ Kamau 2013 Nĩguo. Wathiaga na ga Toyota ũgĩkĩra hau nĩ tũrakuona ĩkiuma harĩa hanyu 2013, rĩu nĩ 2017 wĩna Range Rover ithathatũ nyũmba. Wanyita na nĩ woimire Buruburu tondũ nĩkuo waikaraga na ndakuonaga ũkiuma. Rĩu ũikaraga Kere nĩ mũciĩ wa mirioni 250. Ũcoke ũtwĩre nĩ miracle ĩrĩkũ wahũrire ũtahotete kũhũra mĩaka 50 ĩrĩa wĩ muoyo. Lifestyle audit is necessary. It is not only necessary, it is vital, essential and desirable. Nĩguo. No nginya na niĩ ndiroiga ũguo tondũ ndĩ nja ya thirikari. Niĩ ndĩ tayarĩ lifestyle audit ũmũthĩ as a private citizen tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ ũrĩa ndarĩ 2013. Thengio. Haya, wona woi President Uhuru magithania na Mheshimiwa Raila Odinga, nawe nĩ twacokire tũgĩkuona mwena Mheshimiwa Raila. Yes. Handshake. Nĩ gũbuata nyayo. The president leads and we follow. Nĩ atwĩra e tayarĩ kũruta wĩra na mũndũ ũrĩkũ Na ũcio. na akoiga hatirĩ bata wa kũgĩaga na mũcukasuko hĩndĩ ciothe kwagĩa gĩthurano. Reke twambĩrĩrie mwambĩrĩria mwerũ atĩ ũhoro ũyũ ndũkoneka rĩngĩ. Nĩguo. Why would we not embrace that? Na niĩ ndiacemania and I went further, ngĩcemania nginya na Mudavadi and I am still going round. Ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ Coast o gũcemania na leadership ya Coast, Joho na arĩa angĩ na Kingi, tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, bũrũri tũkaũtwara mbere rĩ beyond ciaca cia kũgeukana hĩndĩ ciothe tweka gĩthurano. Na nĩ waigua Joho akiuga nĩ makanyitana na andũ angĩ. We have very many people who have focus ya kũrĩa tũngĩenda bũrũri witũ ũthiĩ, na andũ acio nĩ tũkaruta wĩra twĩ hamwe. Koguo tũtige kwĩrwo atĩ ĩhĩ wathire kwĩ Raila nĩkĩ. Ta rĩu korwo andũ nĩ mathikagĩrĩria wega rĩ, program yarĩ na Njogu wa Njoroge, ndokĩrĩirwo rũcinĩ ndoiga kũgĩe dialogue, ngĩhana ta ndarĩa mwana wene. 1.5 years ago tutaneka gĩthurano, ngĩra Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa President Mugathe, ikarai thĩ mwarie tondũ it is between yourselves that the political temperature of this country is so heated. Hey, No inyuĩ hey, mũkĩhorera. tũtingĩaria. Njogu akĩrũgathĩka riko gwituĩka ĩhĩ Kabogo nĩ follower, nĩ sympathizer wa Raila. No president oririe, nĩ ahũrĩire Njogu thimũ akĩmwĩra "Nĩ ndĩrenda rũtha rwa gũthiĩ kwaria na Raila." Athire na makĩaria na makĩiguana. We should follow suit tondũ rĩrĩ, if we are not for peace, are we for war? Hey. No handshake ĩno ndona terete rugarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. No nginya rehe ũrugarĩ tondũ Andũ amwe rĩrĩ makona- kũrĩ andũ marabenefitaga na rĩrĩ na Handshake ĩno. Difference ĩyo ĩrarĩ ho tondũ arĩa ũiguaga maragia mũno handshake ĩtarĩ ho rĩ, nĩ arĩa mathiaga mĩcemanio weekend kũrumana. Ĩ Raila igũrũ, Raila this, Raila that, ona ũkaigua nĩ maigithire nginya makĩmenya kwaria ta Raila, ĩ makĩmwanũra. Rĩu hatirĩ wa kwanũrwo. Those people have have nothing to say today. Yes, and what they should be saying Nĩguo. Nĩ biacara ya thirikari ĩrĩa arĩ maendeleo. Kabisa, nĩ gĩa kũu. Thengio mũno. Twĩna gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu, Mheshimiwa Kabogo. Tũhũmũke, tũgĩcokereria nĩ ngoro ciũria cianyu na mawoni nĩ nyingĩ mũno, ndĩraciona gũkũ kwa SMS 2248 ona ya kawaru. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ Inooro TV. Gavana, rora wareherwo kĩ? Ndareherwo gathubu ka ngũkũ.